Nyumba iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa reri ceceni-inĩ ya mũgithi ya Dandora kũmomorwo. Mutumia wa gavana wa kaunti ya Kiambu Susan Wangari gũikio ngono na wake ũtarĩ mũhĩtũkie nĩ kaunti ya Nairobi na gũkinyio igoti-inĩ. We are reviewing the policy guidelines to ensure that this policy is not implemented to the detriment of families. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũria kamĩtĩ ya wandĩki wa arimũ kũrora kerĩ thambi ya arimũ nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Hiyo ni blessing kubwa sana kupata watoto kama hawa. Na nyitanĩra na Wainaina wa Kĩaria gĩkũrehera rũgano rwa ithambĩrio rĩa ngari rĩa mwanya rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhĩmbĩria andũ arĩa marĩ mawathe ta aruti a wĩra.